Wacha gukizia atondu mangai ni ogayaga indo ngai atondu ngai ni mugai aria ciuma itinathira angeito tungitio taici nginya bengiuga hondu irokire gwekirite ki ni rikiki haya aria maugaga kuri ni mati gutarambia riu rorai pesa ici kiuga ni gutara ni guikara muno ndakwira kezi ni arugama na ruthu wa mama na ciringi ngiri ĩmwe 50,000 mugirega 50,000 na ndio atiriri Kariuki nie ndiũĩ nguga njĩkaga atĩa tondũ ngĩanjũria nĩkĩ itekaga ngai nginya gabagara ũngĩanjũria nĩkĩ itekaga na nĩndakena mũno nĩ gũka gũkũ nĩ ũndũ wa Ruth nĩ mũrata wakwa mũno no mũno makĩria gatagatĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ngwenda kũgweta nĩ ndĩ cukuru ya beauty na bundithagia anake na airĩtu kĩndũ gĩtagwo cosmetology nĩyo gũthondeka njuĩrĩ ndwara ũrembo wothe makeup na indo icio ciothe na no tũrathiĩ na mbere na kũmabundithia harĩa Kahawa Sukari. Ũngĩkorwo wĩna sister yaku ũrarĩkirie thukuru kana mũndũ we ũngĩenda gũ-support kana gũteithia kana ona we mwene ũke harĩa Kahawa Sukari nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio. Thank you. Asante nekezia wa kabagara nĩ gũkĩna kabagara cigana ona rĩu nona rĩu tũngĩreka gũkũ tũkĩheanaga kabagara ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega sawa. Rĩu ndĩrenda tũ-support Ruth nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Sawa nĩ ngũgwĩta rĩngĩ ta mũini tondũ ndona no njĩkire ũguo ciringi ngiri igĩrĩ Ngai tũkũrathime na gwĩke wega. Njeri wa Unji nĩ arutĩte ngurubu-inĩ na nĩ ongerera ciringi ngiri igĩrĩ na magana merĩ mũhũrĩirwo wega. Wetagwo mũtungatĩri kĩongo wa kũrĩa gwitũ Kiambu na nĩ mũtungatĩri ũthiĩte wega mũno. Ngai atwarĩte na njĩra njega mũno. Ningĩ tio mũndũ ũrĩa wendete Ngai mũno maniĩma ningĩ gathiĩ gũrũ mũndungata ya Ngai ngore kũrĩa ngakorwo kora ndũrĩ kuo nĩngamenya kũu ti kuo gathiĩ mwena ũcio tondũ nyendete Ngai waku na nĩ hena ciringi ngiri 10 mũgũrĩirwo wega 10,000 nĩ kũgũra flash. Haya rĩu ĩyo rĩ hĩndĩ na kwenderia nĩ kwenda ndakwenda nyĩmbo cia Ruth ciothe ũcihoyagĩre o mũthenya no ũmũhe kĩrĩa ũkwenda. Sawa nĩ ũkuongererwo mũtungatĩri ndarĩ itherũ. Haya wacha gũkizia atondu mangai nĩ ogayaga indo ngai atondu ngai nĩwe mũgai aria ciuma itinathira angeito tũngĩtio taici nginya bengiuga hondu irokire gwekirite ki ni rikiki haya aria maugaga kuri ni mati gutarambia riu rorai pesa ici kiuga ni gutara ni guikara muno ndakwira kezi ni arugama na ruthu wa mama na ciringi ngiri ĩmwe 50,000 mugirega 50,000 na ndio atiriri nĩguo ndenda gũkũnengere gaka atungatĩri karibuni sana na indo ici cia hwaiti atungatĩri ici ci haha mbere ici nĩ cianyu ici ũguo tuikarĩre icio tugatĩri mwena wa utisia tugatĩri Amos hau na tugatĩri acio angĩ yes keze ta support Ruth nĩ gũkorwo onake nĩ anyitanagĩra na niĩ rĩrĩa ndĩreka maũndũ makwa nĩ mũmonaga agĩũka harĩ niĩ rĩrĩa ndĩreka mbica cia kabagara akarũgama hau. I don't take it for granted na ona mũndũ gwĩtwo Tabby Rose onake no eko kaũndũ na rĩu nĩ ngwenda gwĩta andũ makũnjĩrĩte nĩ makũnjikĩrĩria mabodyguard makwa. Yes Shikaris na Brandon ukai mũnjikĩrĩrie nĩgetha ũhoro ũcio wĩimbaibe au nĩ hega na Brandon ndakuonia ciothe nĩ mũgeni
erirwo kanitha-inĩ mũtungatĩri. Andũ a Molo tiwe mũtungatĩri kanitha-inĩ. Acio ndiramatiga. Haya, Kezia ona gaka nĩngũkũnengera ga flash gaka. Ndigũkwenderia kaũthi wĩkĩre ngari-inĩ ũguo kĩiguo ũguo ũkaigua oro wega. Rĩu Brandon rĩ, ũgwĩkĩra cia Kezia na wĩkĩre ciaku cia mũgeni o rĩmwe handũ wa gwĩte rĩngĩ. Brandon nake nĩ agĩkĩria ciringi 3,000 mũhũre irohero wega. Ũyũ nake etagwo Shikari na nĩ ongerera ciringi ndũgũkerũkĩwe tondũ ici nĩ cia Kezi. Na nĩ ongerera Kezi ciringi 3,000 ciringi 2,000 koguo nĩ 55. Nĩ 55 mũhũre irohero wega 55 toro ũguo ĩtiguo. Haya, ndenda o tũgĩthiaga ũguo njĩte comfort home tondũ nao nĩ manjĩra